Mũtongoria wenyihĩria andũ, ũthikĩrĩria andũ. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ Kiumia nĩrĩo spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula anĩrĩire gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kĩaraho. Kĩaraho akuĩte Kiumia rũcinĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, na President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri na atongoria gũcakaya Kĩaraho, kũrĩa mũririkanĩte ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki, ũrarutagĩra mũingĩ wĩra na ngoro ĩmwe. Ruto augĩte Kĩaraho ararĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ mũingĩ ũrĩa aratungataga wa gĩcigo kĩa Ol Kalou, ningĩ akiuga nĩ anyitĩte itemi rĩa bata harĩ ũkũria wa gĩthomo. Ruto augĩte ũndũ wa mwanya ũrĩa mũmbunge Kĩaraho egũtũũra aririkanĩtwo naguo nĩ gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra mbere ya maũndũ mangĩ mothe ona ũteti, akĩhũthĩra uge wa wĩra mbere ũteti thutha. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki aririkanĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ na itĩo, mwĩnyihia na ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Kĩaraho ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ararĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa gatatũ arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ol Kalou kuma o mwaka wa 2013, na mbunge-inĩ aratungataga na kamĩtĩ ya waki na ũkuui, na spika wa mbunge Moses Wetangula amũcakaĩte ta mũtongoria ũreheanĩte ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ kĩama kĩa Jubilee ĩtarĩirie Kĩaraho ta mũtongoria ũrekũranĩire na ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ na makĩria aikari a gĩcigo kĩa Ol Kalou. Makĩria na gũtungata ta mũmbunge, Kĩaraho ararĩ mũcori woma wa nyũmba kũrĩa athomeire kothi ya gũcora na gwakithia nyũmba yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi thutha wa kũhĩtũka wega mathomo-inĩ make ma sekondarĩ thukuru-inĩ wa Alliance. Na yeye alikuwa mwenyekiti wa, alikuwa committee ya Procedures and Rules Committee na pia kwa Transport and Infrastructure Committee kwa bunge. Kwa hivyo kwa heshima ya dakika moja tumwomboleze. And today in the morning we have lost the member of parliament for Kalau. Tunaambia moyo wake uwekwe mahali pema peponi. And I want to tell the people of Olkalou that we are with you and the family of the late David Njuguna. May God give you strength. David Njuguna Kĩaraho akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63, arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.